You are watching Divine Television Network USA, a place of hope. Hi guys, karibuni sana thini wa YouTube channel ino ya Divine Network Television mwena wa USA. Nijidore wanyana, nijitago wahu wa kareithi ngakunyita ogeni hareta farira Jerushua shwa etagwo fungua roho na haha niho turikoragwo tukiariria maundu matiganite wewe na kironda ngoro-ini yaku we ukoragwo na minyororo wohetwo urigagwo geka atia ukona mathina uturaga utitikanetie ironda ngoro-ini yaku no karigwo ngeka atia twi haha niguo twethe kihoni tumenye atiriri ngoro yo yaku hehenjeku ngoro yo yaku nyinamu tukuhota kumihonia atia nginya niguo muturire ugie cama tondu Ngai atumbire tuke guku thi na tuwe joy muturire wa thino nikio mthenya wa umothe I have a very interesting topic area tokwanjia nayo na tokwanjiriria no horo wegi kindu gitagwo guilt. Hena mutumia uraji ndorera mutumia ucio ni muhiku no ni amenyaga gathandi boni gake tika muthuri uyu na muthuri ucio ndoi agaturaga na guilt arigagwo atiriri muthuri wakwa ri ngamwira atia hena muthuri handu waire hena mundu woraganire handu nierekeire kana arigagwo akuhota atia kwirekera nakio mundu kiu kimume Ngai no amohere nikio mthenya wa umothe ndina Pastor Ben wa Migate orodumwe na Counselor Joyce wa Mwaura tuko tukiaraniria na matuteithie tumenye tungihota atia gutigia guilt ile tukoragwo tukuwete miturire-ini itu. Karibuni sana na niwe go contribute na njira ya gutumira ndumiriri nguhi haria thiini wa comment section. Pasi? Yes. Long time. Long time. Utuire ku. Ni ndurite kuwa hu akarithi. Na ndina uru na ndiretekira guthuka. Tondu mundu mwega ni agira ni athukaga na mundu muru ni agiraga. Riu ni ndoigire kwenda guikara hari mundu mwega. O uguo ndagirio ni mwana. Jagire o kwagira. Tondu thino turatura ni rabatara mundu reciria keri. Ndikire na no ndirahunjia kiugo kia Ngai na no ndirariria andu a Ngai. Nie njitagwo Pastor Ben wa Migate na ndimuini ndimutarani na hunjagia na kanitha witagwo Last Minute Christian Church kule Dadora phase 2 kanitha-ini uria tuhunjagia turiganitie na borithi nigetha aria marega kwirira makaguthukirwo ni borithi. Counselor Joyce. Ni wega muno wahu ni ngatho ni undu wa muthenya wa umuthi na kwambiria maritwa makwa njitagwo Joyce Wangui wa Mwaura nimete itura ria Thika specifically Gatwanyaga. Okay. Na ndirarutira wira young mothers and adolescent kids. Acio no andore ndiraruta wira na ihinda riri. Wira wa gutarana ni tondu ni ndikitie kumenya ati kuri maundu maingi maragererera na turabatara kumaruta muturire-ini ucio tumare uria wagirire. Koguo ndiraruta na gikundi gitagwo Dreams Kenya ni andore turarumbuia andu acio anini. Although turutaga wira ucio tugitaraga micii ucio ni wira uria ndutaga muno. Asanteni sana. Ni wetikira gukana mwe smart. Thank you muno. Mukumenya kwa divine. Haria ndona hena roho wiho wa Ngai. Wa mundu wa Ngai na niguo cio witagwo divine connection na nikio twi thiini wa Divine Television Network USA. Exactly. Tondu ithu tukiria Ngai kabisa. Asante. Haya twakwa na Counselor Joyce. He atumia makoragwo matitikanetie mirigo mundu uturaga na ironda ekire kaundu no ndari ahota kwirekera tana njira nguhe uturerere guilt niki ni wega muno wahu. Guilt ni murigo ukoragwo thiini wa ngoro ya mundu no twitire na gikuyu kiguthu muno ni murigo ukoragwo thiini wa ngoro ya mundu murigo uria mundu atari ahota kuyohera ni tondu ni murigo riri mirigo yothe yoherekaga ni murigo na nanageria na turite naguo ari wiki uguo ni tondu hi no hakorwo hari mutumia ukiambiriria handu iga hari mutumia ringi ena mwana nyumba mwana ucio tu wa muthuri wake na no we uwi na not only that born kuri na atumia na nitusemanagia no ona kuri na atumia mena ciana kinya first born tu wa muthuri uri nake na ni akoretwo akimurera muthuri ucio na ndoi no mutumia uyu uri ni ariga kuri atumia me thiini wa kihiko kana no matiri thiini wa kihiko ni tondu guilt yahagwo ni maundu maingi kuri mutumia uyu wekire abortion aturaga akuite murigo ucio na ngoro yake aturite hari mutumia wathire akiuragana ni kuri atumia manoragana no gutire mundu wamenyire ni ekire giko ki tatwira tire Counselor Joyce haha wambirie no horo wa mwana ri aturaga arigwo gwatiriri njire muthuri wako kandi kamwire ni wega kumwira no kumwira atia haha nguga kudipendaga na mundu
nĩ tondũ gĩkũyũ-inĩ nĩ harĩ mũgambo ũrĩa gwatĩrĩ Pastor Ben. Yes. Ndĩakagũta ya wakinĩ. Na mĩciĩ ndĩhanaine. Ona o mũrathĩre rĩ nĩ ũiyagwo. Mũrathĩre nĩ ũiyagwo. Na rĩu rĩ, no wega, no uge nĩ wendaga kũrora. Ingiuga rĩ mawega na maũru ma kuga. Ingĩaga kuga rĩ mawega na maũru. No nĩ tũrĩ njĩra iria tũhũthagĩra. Nĩ tondũ ndũngĩkiuma na bara mwana rĩrĩa akĩrĩkirie kinya college nĩguo ũrenda mũthuri atĩ mwana ti wake. Nĩ tũronire kuna gũkũ Kisii mũthuri ũracinire mwana. Ĩyo nĩ ũndũ ũmwe tuonete atĩ tondũ ũrĩa aracuku mwana ũcio ti wake, mwana wa mĩeri ĩtatũ akamũikia riko tondũ nĩ aracuku. Rĩu ndĩrenda wone atĩrĩrĩ, yeko nĩ mũndũ mũgima, nĩ ndarerire mwana ũcio akĩgima, njoke njĩre baba ti mwana wake. Koguo no nginya ngerie kũiganania maũndũ maya, no nĩ hakĩrĩ njĩra iria tũgĩthiĩ na mbere tũkũmenya njĩra iria tũhũthagĩra nĩgetha tumbũre ũndũ ũcio. Nĩ tondũ ũndũ ũcio nĩguo ũrĩkoraga mũtumia mũciĩ aigĩtwo agakĩrwo mũciĩ mũnene, ena ngari, ena maũndũ marĩa maitho ma mũndũ mangĩenda. No mũtumia ũcio amũrora aikaraga taurĩirwo hĩndĩ ciothe, ndarĩ thathaũka, nderibaribaga, aikaraga ta mũndũ ũtũraga ona ndũngĩme. Nĩ wona hĩndĩ ya manyunyu, hĩndĩ ya manyunyu ndũmenyaga nĩ kwarĩte kana nĩ kurĩte. Rĩu ona mũtumia ũcio aikaraga atĩa, ndaria mwena wa atumia, no na athuri no kũrĩ, no tũgũgĩkinyĩrĩrwo hau. Koguo ndĩreciria atĩrĩrĩ, kumbũra na kwaga kumbũra ĩndipendaga na individual. Koguo tũtingĩra andũ othe maumbũre, twahota kumbũra ningĩ ũkĩng'eũ. Na no twĩre andũ othe maumbũre nĩ tondũ rĩngĩ waumbũra kĩronda nĩ gĩkũhona, no nĩ kũrĩ njĩra iria tũhũthagĩra na tũgĩthiĩ na mbere tũgũthiĩ tũkĩmenyaga nĩ atĩa. Hena mũthuri mahandũ, mũthuri ũyũ rĩ hathire ũrĩa hathire akĩũragana kana akĩhũthĩka ng'ania kũragwo. No niĩ cokirie akĩigua ũru mũno, provided amenya kanya kũragwo kana muoroto warĩ wa kũragwo. Ũcio nake wake rĩ abatiĩ gũconfess raũ narĩ tu aigue ngoro yake nĩ yahona. Wa mbere Wahu wa Karĩithi itanamba gũthiĩ mũno harĩ ũhoro ũcio wa Njũria, njoke haha kansela Mwaũra oiga, reke ngũthaithe ngũteithie ngwĩre kĩrĩa gĩtũmaga ũigue thĩinĩ wa Agĩkũyũ kana thĩinĩ wa rũthiomi rũrũ tũraria tũkiuga maitũ, maitũ maitũ rĩ nĩ kuga maitũ. Atumia nĩo mamenyaga maya ciana kũrĩa ciumĩte. Rĩu ithuĩ athuri rĩ no gwĩtĩkĩra ũrĩa twerwo. Na nĩkĩo wonaga mũthuri ona angĩkinyĩrĩrwo nĩ handũ agĩe na nganja. Na ngũkwĩra ndĩ thĩinĩ wa Ngai ũrĩa ũraganaga na agatũria andũ muoyo, niĩ nĩ ndarĩ na mũrata wakwa ndereba twarutaga wĩra nake handũ, na mũthenya ũmwe nĩ anjĩrire atĩrĩrĩ, niĩ pastor reke ngwĩre, niĩ kana gaka tũragĩire thutha ũyũ na mũtumia wakwa, niĩ ndĩ na nganja tigakwa no tondũ nĩ karaciarirwo na ndinona mũndũ ũngĩ ũrathiĩ gũkagĩra mataneti tiga niĩ ndĩrathire kũmũgĩra nĩ tũgũkarera. No nĩ ndĩ nama mwana ũcio ũrĩ ndĩraigua niĩ na ũrĩa aranjĩra na harĩa na ihinda rĩrĩa twarĩ ndeigua ũguo na ndethikĩrĩria ti niĩ ndarutire wĩra ũcio. Rĩu rĩ mũthuri ũcio rĩ nĩ aretĩkĩra maũndũ macio na akoiga atĩrĩrĩ mwana nĩ ngũre, no ti othe mahana ũguo, ti othe mangĩcukĩra atumia ao mangĩtĩkĩra gũikara na ciana icio. Gĩtũmi nĩ tondũ wa kĩ we ndetĩkĩtie atĩ no anyuĩre kaihũri kanyuĩrĩirwo nĩ mũndũ ũngĩ, na nĩ ũgwati mũnene mũno. Niĩ nĩ kwenda kuga wega arume nĩ mamenyererwo na atumia nĩ mamenyererwo, tondũ nake mũtumia gũtirĩ mũtumia ũngĩkena hĩndĩ ĩrĩa araigua atĩ irio ciake nĩ iratangĩrĩrwo. Macio nĩ maũndũ merĩ tofauti, mekũbatara kũrorwo wega tondũ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na mawĩigwi ma ũmũndũ. Rĩu tukiuga atĩrĩrĩ hakumbũra rĩ ndirona hagĩũka raini wega, tondũ hangiumbũrwo athuri aingĩ nĩ gũgũthũka o rĩmwe. We mũtumia rĩ ĩka wega kora kansela Joyce kana ũkore Wahu wa Karĩithi twĩ haha tarĩ bunguaro ũmere atĩrĩrĩ Wahu wa Karĩithi niĩ hena ũndũ ndekire na ũndũ ũcio nĩ njigua ingĩra mũthuri wakwa, tondũ in fact thĩinĩ wa psychology tugaga atĩrĩrĩ ũngĩenda kũnina ũndũ ũrĩa ũkũremeire ũkũgĩteire hinya na nĩ ũraigua ndũrenda kwĩra mũndũ, oya iratathi na karamu andĩka ũkĩaragĩria kwa addressaga. For example o address we Ben nĩ wahĩtĩirie, we Ben hĩndĩ ĩrĩa twarĩ na nĩ watũmire rĩu oni address. Okorwo ti ũguo ndũthiĩ ũkore mwembe kana avocado ũharĩrie ũkĩo addressaga tarĩ guo ũreta Wangũi wĩre wewe Wangũi hena ũndũ maũndũ macio kwaria nĩ gũtũmaga ũhoro ũcio thire na nĩ gũtũmaga ngoro ya mũndũ kĩronda kĩrĩa kĩrarĩ thĩinĩ wake gĩkahona, na kĩarĩkia kũhona rĩ mũndũ ũcio akahota kũ move on. Tondũ thĩna ũrĩa ũgĩaga ho wa ciana ici ciagĩo ũũ arohĩtie rĩu ningĩ agĩe na kawathe kanini thĩinĩ wa mũtũrĩre, either akorwo mamu wao nĩ endete mathabu nake mũndũ ũrĩa marĩ nake rĩ endete science, mwana ũyũ rĩ age kũigua science aigue mathabu
na kiria giatumite ringi mutumia uyu athiire athiite ni science one kana gwake ni guoka ndagitari wathuka rimwe riu gakorera atiriri maundu mane ni marehaga thina na ni maundu maingi manatuma andu moimeja no ni njuga na ni nja ya tija ya nyumba ni nja ya kihiko ndu twata kuga ni nja meciria ni nja ya nyumba ni nja ya kihiko maundu macio ni njugaga atiriri matiagire kudetermine muturire wanyu na ndwagire gukoragwo ukiumanja ati nigetha we satisfy kana ukiherithia mundu ucio ungi tondu angi manathie nja ni gwiciria muthuri wakwa ri arathire na ni gwiciria eciria nake akoiga no ngwirihiria riu maundu ta macio ni magiaga kuo riu njuke haha hari muthuri ringi wageranire ngero kana wari muire gukigera no ngero nigetha turore maundu maya ina two dimension tugitiriri mundu uyu ri no oke anjire ni nguigua data riu nduga oke anjire ndanoka kunjira ta counselor oka kunjira ta muhunjia riu ngurugama nake ithenya-ini riake ta muhunjia na reke ngwire ni nguguthaitha nguteithie ngwire muno wa huitu gutiri andu marutaga wira munene ta ahunjia tondu riu ni hindi yo ndikurugama ta counselor mbere ya Ngai ngurugama ta muthaithi urenda guthaitha Ngai ni tondu wa mehia ma mundu ungi ndimoe njire Ngai ni nie njihitie Ngai mundu uyu oka kuri ntoni uyu ndi mundu wa Ngai Ngai ndoya mehia maya undekere ari ni na mundu uyu thiini wa ngoro yake mwathani ndukana mutue mwihia reke ngwire ciugo icio ndaria ndi mbere ya Ngai uria uturaga muoyo Ngai ni ekuigua na ni egukurekera no ungiuka kuri nie ta counselor ni gukwira atiri ni wahetirie in fact no riu haria ndingikuingata tondu ndirenda ucoke kwa Ngai na ni ndirenda ukuhiririe Ngai nigetha ndukaneke uguo ringi no riu woka ndita counselor gukwira atiriri please ni wehirie no ni nguguthaitha muno ndukaneke undu ucio ringi no ni after kwaria tukerana atiriri mai mari guitika ri matioyagirirwo azoleki haya ni agitwira horo wa kiroho na bebe haho turatiriri ki umundu ri to maundu macio ni marabatara ono githaithanagirwo ningi ri wiki atia he handu pastor uga atiriri kumbura horo ucio ri wahota kurehe maundu matari mega no ithuĩ ta counselors hari undu tugaga kumbura ni kuhonagia no igwa maundu maria matwara akora pastor ri pastor arugama ithenya-ini riake amuthaithanira kwi Ngai no ni angora ta counselor ri wa mbere ndingiamba kumuonia ni ahitia tondu ungiona agitikira kumbura ri already ni ni ahititie ndirangimuririkania ni ahititie ni kiria keri koguo agiriire okari to ni amenyire mahitia make ri nyambe ndimuoe very positively ati mundu ni arenda kuhona ndimutwarithie thabari atiriri mutungika atia tungiumbora horo uyu ri muthuri waku kana mutumia waku kana mundu uria wekire giko kiu kiuru ri angimenya ri kungithia atia twambe turore mawega maguo turoke turore mauru maguo then tumaithime tuona mawega nimo maingi ri tuoe ikinya ria kumenya njira ria tungigerera tondu kuri andu manaumbura maundu maneka ona kuri athuri oguo pastor uga kuri athuri marerete na ona mwiga maitu mutumia ni we mwana kuri arutete na atumia ni oge muno na ndikwenda kugathiriria hanjuge ati ni magire gwika uguo no atumia ni marika ugikeho ka ucaitani to ngugeta ka ucaitani kau kariri ngamenya atiriri umuthi ni ngwenda kuena na pastor Ben no to ni mwana ndenda kuma kwi pastor Ben na muthuri wakwa ni agakara ihinda riria ngagia ri ngamenya muthenya ucio na ni muthenya ungi no ngia ndibange na muthuri koguo na haria agatara kokoro moranitwo na thiku ino imwe ni gakirwo ya ndi ni kiura naguo no ni ri ni ndiramenya no haria ndarutite koguo ri nikio ndauga atiriri tukienda gutariria we ta mundu nikio njugire he makinya maria tugeraga no guo pastor ni uga atiriri ni twandikaga ni twira mundu ikarathi andika aria pastor wajikire ndimuige haha ndim pastor na ringi nige kana na ringi ri ndiari na mubango wa nie guthii guciara na pastor no we ni agerire gacira gake akihingisa tondu gutike mundu tangikihingisa we na njira yake ndiamenyaga uria ekaga koguo gutura nake riri ni uronereragwo hutia njuge ni ndagire mwana wake no ringi ikaraga ndathi kumwira pastor riu ndeto ciaku ndikwenda kanja ni kuga mwana ucio ni wakwa riu no anjikira heho koguo ri ndirenda no he handu agekinya njone ati riu haha ri kiorire ni ngumburira muthuri wakwa tondu muthuri nake ni anjagirie thari akiuga mwana wakwa ni ukune riu nona riu niria hutia njuge nona ni tariri ni ngari igite mutingoe irorie ngikinyite koguo ri ni ngwe ikinya pastor Ben ndagirie kumwira tutigane ni aregire tondu ni aikiri endaga ni oyo ri endaga koguo ni ngwe ikinya ni kando ringi ri kuri andu matari no hoti wa gukinyira gatarani tondu andu ingi matiui na nyambe njuge haha atiriri ona thirikari itu ya Kenya ndiri embrace uhoro wa counseling ndiri etikira ucio niguo uma ithu turutaga as private people mutiri handu gakora ati thirikari ina counselors ingi asa
ithuĩ tũrutaga wĩra as private na ũkoragwo wĩ mwĩto in fact ona ũngĩthoma na ũthome degree cigana cia counseling okorwo ndwĩtĩirwo ũndũ ũcio ũrĩthiaga na ndũrĩnderivaga na acio nĩo counselors arĩa ũrĩkoraga atĩrĩrĩ atua kwaria rĩ ana atarĩ gũkondem ũngĩhĩtia gũkore mahĩtia maku rĩ handũ hohone rĩ umaga wĩ mũrwaru no ũngĩingĩra wĩ mwĩto wĩra wothe ona pastor nĩ gwĩtwetagwo kũngĩthiĩ pastor ũtarĩ mwĩte ona acirika nĩ mora koguo nĩkĩo wonaga atĩrĩrĩ no nginya ũkaingĩra thĩinĩ wa iratũ cia mũndũ ũcio to mũndũ ũcio ũngĩona ũka gũkwĩra nĩ wega na twĩre andũ metĩkĩre kũ embrace counseling na counseling rĩ nĩ ĩrĩ goro na ĩ raithi tondũ ũngĩingĩra kĩmbeca-inĩ rĩ nĩ kĩrĩ goro na nĩ mbia iria tũtarĩ no ĩ raithi tondũ nawe nĩ ya kũhoneria mũtũrĩre waku wothe koguo rĩ nĩ tũgũkwĩra ikara thĩ andĩka tũngĩandĩka maũndũ mau mothe rĩ nĩgetha ũhote kwĩyohera rĩ nĩ twandĩkaga nĩ tũrĩ njĩra ĩngĩ tũhũthagĩra tũgakwĩra eka ũguo rĩ nĩ ndwarĩkia kwandĩka maũndũ mau mothe na nĩ ũndũ ũrĩa ũkoragwo wĩho nĩ atĩrĩrĩ niĩ thani nĩ ngwĩraga wega ũmenye ũkĩandĩka maũru mau marĩa wĩkĩte ndĩna mwana na nja nĩ ndarutire ihu nĩ ndoraganire nĩ ndawitnessire gũkĩũraganwo tũndũ tũu nĩ ndawitnessire wahua kĩbutwo handũ kawĩra I was behind that icio ciothe nĩ guilt icio ciothe nĩ guilt rĩu rĩ rwĩra mũndũ wona warĩkia kwandĩka rĩ na ndeto icio mũndũ akĩandĩka nĩkorwo ciĩ ruo mũno tondũ mũndũ rĩrĩa etĩkĩra kuoherwo nĩ akorwo na ruo rũingĩ mũno ngoro-inĩ koguo akĩandĩka no ũkore mũndũ ũcio kĩnya nĩ arahũra kũu itĩ mateke na kĩ tondũ arendekaga kamwe akaririkana Beni ũrĩa njĩkire akang'athia wona arĩkia rĩ na nĩkĩo twĩraga andũ atĩrĩ nĩ process healing is a process ndũngĩhona atĩ njũkĩre oro ũmũthĩ ũguo njuge nĩ ndĩraciarire mwana ndũĩ wa mbere rĩu nĩ mwana ndaciarire ciari ne haha ona nĩma nĩ ndakiumbĩrĩra mũthuri arĩ wa mbere gĩthiĩ mbũra noka ndakĩeheria mwana koguo ha nĩ ũramuona koguo nĩ ndĩrabatara atĩrĩrĩ kũmenya it's a process atĩ nĩ ndĩrenda kumbũra na mũthuri wakwa nake nyambe ndĩmũthime menya kana arĩa gũcamũka kana arĩa macamũkaga rĩu kana macamũkaga thutha thikũ ithatũ tondũ nĩ kũrĩ mambataga kĩhũyũ kahora gĩkatuthũka rũciũ na kũrĩ angĩ matuthũkaga oro rĩu tũgĩthime ũkĩmenye mũndũ wakwa rĩ aikaraga atĩa okorwo nĩ arĩa gũthiĩ kahora magatuthũka rĩ tũgĩtware ndeto kahora bas tondũ pasi hiyo kwĩra na kũndũ koguo na kũrĩ angĩ ũngĩra ũmũthĩ atue ndaneka ũndũ na wone akokombosa na nĩkĩo twĩraga andũ ũkiumbũra ndeto rĩ tamba ũmenye mũndũ ũcio ũrenda no tondũ ndũĩ no kwagatuthũka next year na gatuthũka na kĩũndũ kĩhana atĩa tondũ kwaca gũtirĩ kĩndũ kĩũru thĩinĩ wa thĩ ĩno nyonete mũhuro wa riũa ta ndĩronaga akiri atĩ wa mwĩrĩ ndoigaga sawa no mwana tũtingĩgĩte no witũ ũcio no kwageka kĩũndũ bũrũri ũyũ wandĩkwo ũthomo magathĩti no andũ a wonaga maragia mũno acamũkaga oro rĩmwe agatuthũka okorwo nĩ mũthuri akarũa agakũhũra ngundi ithatũ agagwĩta kĩrĩa gĩothe kwenda agacoka akahũa na ũhoro ũcio ũgeka atĩa ũgathira no ũyũ wakira na nĩkĩo rĩu ũkiumbũra nĩkĩo njugire atĩrĩ tũkiumbũra rĩ nĩ tũrĩ process ti akuga atĩ no ũkĩre rũcinĩ ũthiĩ mũyembe-inĩ ũcio pastor uga wanjie kwĩra hota gũthiĩ kwĩra mũyembe hakorwo he mũndũ haicire harĩ igũra gũthikagĩrĩria he kĩndũ kĩngĩ important ndakorwo ndaririkana Madam Joyce na he mũrata wakwa tũranagĩria nake wanekora kĩũndũ-inĩ kĩu probably mũthuri agakua tu just because of a natural death kũrwara kana kaũndũ ta kau no gũkerwo ona nĩ woragire mũthuri wake nĩguo agae indo ũyũ mũthuri na nĩ woragire mũtumia wake nĩguo ahikie ng'ania nĩma mũtumia ũcio atũraga na guilt kuma rĩrĩa mũthuri wake akuire you know it's kind of a guilt despite ti wego rĩ no kĩmũrigo kĩrĩa waigĩrĩirwo Pastor Ben kĩũndũ kĩrĩa before Pastor contributed to him nĩ kwenda kuga atĩrĩrĩ and this is especially to our Kikuyu people ithuĩ tũrĩ Agĩkũyũ ndiũĩ kaũndũ gaka trend gakoimire kũ karĩrĩ ingĩkuithia mũthuri rĩ niĩ njũĩ kĩrĩ na ndagagĩkue ndegũthiĩ ũcio tũrakũra kinya tũgarũra gwau twaremwo nĩ wĩra rĩu nĩguo tũgathiĩ nĩ wamenya ũrĩa ndauga rĩu koguo ngauga atĩrĩrĩ kũrĩ ka trend kauga atĩrĩrĩ mũthuri angĩhĩtia kwĩrĩ the first suspect nĩ mũtumia na hĩndĩ ĩyo ũrarũithia mũtumia rĩ nĩguo ena ruo nĩ akuĩrĩirwo nĩ mwendwa wake nĩguo ena ruo na inyuĩ nĩ mũmũreheire nĩ harĩ ũndũ tũgũbatara gwĩciria ta Gĩkũyũ ndũĩ ndĩkĩrĩ Mũgĩkũyũ nĩgwenda twĩcirie atĩrĩrĩ mũthuri wa mũndũ wakua rĩ before suspected guo no gũkĩrĩ atumia oru na aganu mekuo tũtingĩkĩrĩtio atĩ matikĩrĩ kuo rĩa ona mekuo na marogaga tũgakĩigua na matũ maitũ arekire mũthuri kĩũndũ mũthuri araririma no ũma nĩ atĩrĩrĩ before you judge that somebody atĩ mũthuri wake nĩ arakuire kana mũtumia wa mũthuri ũyũ nĩ arahurũkire before judge atĩ mũthuri nĩ aramũitire toro tondũ twanaigua maũndũ ta mau tamba wĩingĩrĩra tũnĩ cia mũthuri ũcio ũrĩa atĩrĩ aragerera atĩa tondũ ũndũ ũrĩa njũĩ ona arĩa moraganaga ona
ona atumia manoragana to makire buo mostly moraganaga agacoka biage kogwe kuga ni wega areka ndia na ndaimono no mutumia ucio ngicoka wikara nake thi uguo to ni I visit jera nyingi muno Thika prisons ni thiaga muno atumia ucio ngikara thi nao uguo uigua mundu ucio araringirite ndagakwa ni manini ndoragire muthuri wakwa no arigiritaga to date kuguo mundu wothe agikori areka amenyage atiriri murigo uri ureigirira ri thini wa miaka 5 10 20 guka ri ni ukahota gukua nigetha riri nigetha tuhote kumenya ati tia gukua guilt kuri angi makona guilt ya meciana kwi mwana wa ripiro ugakora mutumia tani miaka yo ndina ri ni ndaripiro ndi mwana na diaragia true koguo ri nguraga na guilt iriku ni ndahota kuga koguo guilt ni cia mithemba mingi na ni turabatara ku define guilt ni cia mithemba iriku na ihonagia atia to ciothe ihonagio ndu umwe o guilt uri ihonagio kuri batara kuhonio spiritually tondu kuri andu angi mahitia marabatara riri kinya kuhoerwo na nikio twi haha na basi romwe na counselor niguo tumenya atiriri ino ri ikuhonia atia ino iko ni akiroho ino ni akwario confess ino ni akuhoerwo nikio twi haha Pastor Ben woni waku ni ngwenda kuga atiriri andu ni mabatie kuroraga maundu macio na magetigagira muno tondu ndire andu mahika ni gutiri mundu endaga gutigwo ni mundu wake na in fact ni njugaga o kire gitumaga wone kwirwo uguo ni mundu angikoni arari na indo no angikoni ndarari na indo ona atikoragwo na thina acio ni gukua baku no kuria mundurume ni urari na indo na akoro ri mundurume uyu ni maraiguithanitie na nyina mwanake uyu ni maraiguithanite na nyina muno tondu riu nacio ciana cia ihi na mwathani arogocwo ni ciguithanagia muno na manyina na ni njiraga anake atiriri wimenyerere muno tondu mamu wanyu ndari ndi agatuika girlfriend yaku eguture girlfriend ya thoguo nawe ri ni ubatie gwetha girlfriend yaku iria mugutirithania na mutwarane nginya haria Ngai egukimuteithia na nikio ndi njugaga atiriri giki ni kiheo kinene muno Ngai aheire gia kuhota gutaraga andu na ningi kuhota kumahoera no korwo hetwo kiheo gia kuhoya no ri na kiheo gia gutarana na maundu macio mothe no ma Ngai na no korwo ina kiheo gia gutarana na nduri na kuhoya na ni kuri mundu ina cio cieri no itire na hinya ucio munene no reke ngwire o undu o wothe ungira Ngai ni aiguaga njugi atiriri mutumia hindi iria akwirwo o mama ni ngwenda guthaitha andu aitu toguo Counselor Joyce oiga mama tondu andu aitu ni makona mitugo iyo yakuga ati ni aramurogire ni aramuragire no hindi iria maraturite na hindi mutumia ucio ringi agikonda ucio ni marari arathimiku arekiraga indo buti akarehe mucii nduronaga emuru riu renda gwika uguo nigetha umuturithie no mutunye indo ukariganirwo atiriri tondu mena ciana mena tucucu ri na nigatuitwo kamwe weri karia kangi gatuo muthuri guori karia kangi gatuo nyina wa muiretu na ithe wa muiretu ri ciana icio ri ni ciana ni thakame yaku ni ciana ciaku no batie guciamukira ubatie guciamukira nigetha ciana icio cikarage cikimenyaga atiriri twina cucu twina guka na nigetha na wande nigetha nake mundu wakwirwo ri akahota kuhona kironda kiu na ihenya na gutire ruo ruru ta gukwirwo ucokere wigirirwo kigenyo ta kiu ukoragwo na ruo runene muno ruo maita ruo no riri Ngai niwe uteithagia mundu ruo ruru rugathira nake mundu ucio angigia na kahinda wa gwitu ga guthie kwaraniria na andu ta ithue na mundu ungihota guka kumira oige atiriri nie ndi na thina uyu nigetha ateithio tondu undu mwarie ni wohokaga no undu ukireirwo toguo Counselor Joyce oiga aya makiraga ni oru muno tondu akira riria agatuthuka atuthukaga ta bomu riu yundu iria ekaga yundu ikandikwo ngatheti-ini na gwakorwo kwina mohoro ma hinahi tondu undu uria arekire andu matingireciririe kuringana na uria ikaraga kuringana na muthiire na mwaririe na arume ndimeri u gutire mundu tangihitia tondu arume nao ni manahitia maingi na ni makiraga na makahitha no riu arume munjiguye na matumeri ni ndi mundu rume arume manangora na ningwenda kumwira ati ndingimucambia tondu muriega na arume ni a Ngai riu ri na tikuga atumia ti a Ngai tigai kundira uguo mwandora andu a mwathani Counselor Joyce mwina wa wakarithi muri a Ngai muno tondu korwo mutiombirwo arume matingituraga wega na korwo arume matiombirwo mutingituraga wega arume ni ngwenda kumwira u tiga kwendaga kumagaraga na kuunja ugathie gwikaga maundu maria utangienda mutumia waku eke na ringi and very fortunately ureka maundu macio na mutumia wene mutumia wene mutumia ringi wa muthuri murata waku no we ndungienda kuona mutumia waku tiga agikuhiririo ni jirani ona kugeithio ukarakara no kaigua ruo no kambururuka no riganirwo atiriri
arume nĩ kuona monaga atumia nĩ kũhutio mahutagio mawĩigui mao makamburũrũka mũtumia no ũikare o mwĩroreire na arume nĩ mombirwo ũguo meroragĩre kwĩrorera kula na macho no rĩu thĩna ũkoragwo atĩrĩrĩ nĩ erorera na nĩ oimagaria ũroimagaria kĩ gĩtarĩ gwaku ni ugwati munene muno iganwo ni kiria gi gwaku na iganwo ni mutumia waku ona watu akurora urore no tige ona hatiri bata wa kurora to nginyai hatiri bata tondu warora no riumagara urora no riumagara na ni ngiugo gutire mutumia mukarange na gutire mutumia wa Boiro kana wa Chemsha othe ni mahanaine hapo sawa othe ni mahanaine uhoro uri uri kuono atiriri mufangire wa maundu kuria twakinya bedroom ri uhana atia tondu niguo mufangire naguo wi sawa ti mundu ringi riu mugagikoragwo ni mwacemania no ri muikarire uria araikara ni ta mundu wi mahenya-ini ni ugwati munene muno ikara ta wi handu urarutirwo wira na ni uraruta wira nigetha maundu mothe magirire na hindi ono guo nyumba ciriagira na muci ukoro tari na thina na mutumia ndari hota kumagara na riu nae muthuri wona mutumia waku ena kaundu kangi utiga utiga uramenyeire ku ni aramenyire tondu ni arenda gutuma gwake guikare wega makiaragia of course na atumia ni maragia riu na inyua thuri itikirai atandu aya ri ni maragia muno hindi ria egukwariria accept akwaririe witikire na egwitikira atiriri ni wahikirie mutumia mugutirithania nake nginya riria agakura na riria ugakura kabisa wow Councillor Joyce. Councillor Joyce he handu ndahutio nĩ Pastor Ben wamĩgate rĩu-rĩ he handu ndathiĩte gũcera mũirĩtu ũmwe tu ndiũĩ nĩkĩ onire harĩ niĩ na agĩtuĩka wa kũhingũka ngoro akĩnjĩra niĩ wahu nĩ mũirĩtu mũhiku no she is a young girl no nĩ mũhiku akĩnjĩra wahu niĩ nĩ ndarĩpirwo tumetaga atumia marika manini atumia marika manini akĩnjĩra niĩ nĩ ndarĩpirwo na ndariera muthuri wake na gutire mundu ari era no riri he hindi nyina amenye nyina ni tamenyire ari munini akorirwo akihahamwo maita we maiganona no nyina ni tamenyaga ndo nyina ni andu aya careless no atumia very careless na ciana ciao na gutire undu ekire na ni arigagwo atiriri akahonia kironda kiu ande nginya njuragie ni wega ngoria mam etikagira maundu maya mathi na mbere niki na nä gå gwetete atä rä rä guilty nä cia mä themba mä ingä na gå thiä atä rä rä he kä ndå twathomaga tå kerwo horo wa rä rä horo wa psychosocial development nona maå ndå marä a mwanekagwe må nini later years nä tå kamona na nä kä o må thä å koraga kwä må thuri å tå ranyua thigara nyambä rä ria hau no chain smokers nä tå makondemaga må no no å ngä cimbå rio menye rä nä wega njume harä a ciana tu ngirora andu atene no ngirora muno chain smokers muno mostly aingĩ nĩ amarika maitũ aya akũrũ tondũ andũ aya nini rĩ muno matiragucia thigara muno maraurĩra njohi no nĩ kĩ gĩatũmire ta rĩu ithuĩ tũkĩciarwo Pastor Ben rĩ twaciaragwo ciana 12 from one mother na kana gaka kakĩonga rĩ na kana gaka gakĩonga rĩ gaka kangĩkenda koguo gaka nĩ gatunyũkithirio nyondo nĩgetha gaka konge ndiko gakĩiganirie kuonga na njuge atiriri nigetha tukiona guilty iria ri tukamenyaga atiriri ni wega njuge hao no koyo ni topic tuli miaria hindi ria mwana aronga ri he kaundu pastor uga atiriri maundu ma bedroom makarorwo bas atumia aingĩ na athuri aingĩ kĩrĩa tũmaga marĩa gũkũ perform bedroom tondũ harĩa ongithagio nĩ arĩhirio gũtuĩka satisfied haijia nĩ akumenya ũguo hĩndĩ ĩrĩa mwana aronga wega ũrĩa mũthuri na mũtumia maiguaga hĩndĩ ĩrĩa mareka gĩko gĩa kĩhiko mwana akĩonga ũcio nĩguo satisfaction iria akoragwo akĩonga rĩngĩ ona kana no konge ona karũma nyina ũgũrũ nyondo nĩ gũkena yani nĩ kaigua wega mwĩrĩ nikio ona maundu mamugithie na mbere koguo nikio ndĩrauga atĩrĩrĩ maundu ma nĩ tũrabatara kũmenjera tuge tumenye maumĩte ha tome harĩa maumĩte worio ũhoro wa mũirĩtu warĩpirwo to mũirĩtu kũrĩ kinya athuri na sodomaicirwo niĩ nĩ ndĩ case ya mũthuri wa sodomaicirwo ayũka akĩũkena na arasodomaicirwo arĩ o mũgima thiĩte njohi-inĩ ici ciao akĩnyitwo nĩ arũme rĩu ainũka ndwendete ici ndekĩaria ndangĩra mũtumia tondũ rĩu rĩ ona tiga mũtumia ona athuri arikareke ndangĩmenya tondũ no gĩko kĩna thoni ndũĩ gĩbica kĩmwe ti gĩthako na nini rĩu rĩrĩa ũkĩrĩa kĩũpe na mbũrĩ rĩu nĩ wambe ũmũtware process yambe ahone we
na riu to ninge ni tumahe ihinda ria atiriri aiko ni open up kuri nie ri mundu cio na no ahone to nginya open up kwi mutumia kana muthuri ona mwiri tucio wa kwiririo go to nginya open up kwi nyina tondu ngihota guthii kumuria kiuria kuke ku arise maundu mangi matari mega na no igwa ironda gutike ndi kwita kironda gitumite ugithii gwicimburia tondu no mata nyina ni amenyaga ri ndungimenya nake nyina onake maundu mari agerete to no ko akanika change na ni wega pastor ha tukirikia ni uri uhoro wa maroho ria makucana kwi family ukoraga nyina ni aripirwo mwana ni aripirwo yani the trend ithie twaranite na mekuo no mani atiriri hindi ria kwihingukire ngoro agikura nini ndaripirwo ri yari first step ya kuhona na andu mekuo ona kihiko-ini ugakorwo ndi muhiku no ni ndokire ngiripo bado ndi kihiko-ini riu ri muthuri wakwa ingite ndi mwenda aripirwo ri ndari hindi arafu ndari woko nitaigua tumia for example tauni thitikire mundu mugima ingihetia njuge pastor Ben Michael ni araripire nie ri the society uria kuwa mutumia ri ndiri hindi ngiona ni kuri pondera ri acha ndari mugima kiriko kiria mararikanire araga kumuhingiria ri nikio kiratumire mbure ndeto ici koguo uri korago kona ati riu ni ndi mutumia na ndari mburi ni ndigikiraga tondu riu ri ndeto ici ndoimbura ri kuma muthuri wakwa kinya ria mandigiceirie ri gutire mundu kunyita uria kwagirire na niho njugire andu methe professional counseling kana makore pastor nenyuma pastor gwire kaundu kangike haha na twatugire atiriri wira o pastor na counseling na mara matutaga ri ni mabatara na mwita no ukore pastor ngi umuhe icio acoke sande agacihunjia haria one na riu ri ngukite gukuhingukira ngoro getha ndikihoni wale warugama haria ukanjia kuga ati na kuri atumia aganu muno maranyitwo kia hinya surely watumia kanitha no ona ni ugotoma kumorota ni ndagikua tondu wahana ndeto ciakwa niguo nikio ndirauga atiriri ku open up ni kwega muno nigetha hone na kuri andu maripagwo na akagia ndugu na akahika no the whole of muturire wake wothe either muthuri kana mutumia na ni aripitwo ndaka enjoy giko gya sex no ko fake arifikaga tondu nenda ku maintain family mucio riku no ndaka enjoy niki tondu hindi cio thire athiki ko gwika giko kiu gya kuona na kimwiriri hakirikaga kamaindi karia gatiriri oi o ndiko ripu araripu yani yukira kiruo kiria koguo ri na nikio rikoraga mutumia wa ripitwo ri matura marwa bedroom na muthuri tondu muthuri thia kumugira guo koguo akaigua riu no maundu maria moru mothe tuga maikaraga subconscious mind tumeciria tu na hatu ikara koguo ngihetia uke wike kaundu kau koru akacomoka gaga ukakakandirika ni toria twiranaga ati mundu wanona nyoka ona akamukwa akaruga koguo ri ni wega kurora atiriri mundu ni okaria kuhingukira ucio it was the first step na weta mundu ngona mundu retikira gukumbuka kuhingukira maundu maingi ma guilt tutihingukaga maria mega ni maria moru ungiona mundu rakuhingukira na kutheini muhe gutu gwaku muthikiririe na wire Ngai aguteithie nawe eko ni uri kanua kaingi umwaririe ugitumie unyihanyihie urekiarie na ndeto icio ndugakere ikire tondu ngana gikumbukira niramenya ane mundu atangimi no kungikinyira mundu cio no waigua fiu fiu no wende kumuteithia ri etondu kwende tongeheo ni mundu ona even as counselors ni tuheagwo ndeto ingi ukarora mundu uguo ukarigwo riu ndurakenda kutuika judgmental no kahakiri ni kanjia gwiyuria riu hari rigi ati to twanakorwo na cases ni ndanakorwo ni case ya mundu orite njera ena mabengo na nioka ni ngira wabici nena mabengo na manyitetwo ati ndagitari ndokai I'm like niki uyu akijira etha kahaksoi nguoni ndarigwo niki kenyo ni mabengo riu no ndenda one scenario atiriri ni ugucokia borithi kugita kana ni ngwika atia na ndekete undu mwega ndugeci ati ni undu mwega ekite tondu anyititwo ekite koguo ndenda kuonia atiriri ni tugeragira maundu-ini not tigeo tricky reke nguonie scenario ingi twanagerera as counselors ngaikara thĩ in an office mwiri tutayo goka ukanjira ni ndina muthuri twi ndugu na ngeretie tutigane na ni aremete so along the way ngiprobe maundu maria marathiri igakama ndi muthuri wakwa rahe ndeto ciake and I'm seated there maundu maya mekuo eni na ndeigua ati wauga atia uguo ndauga uguo ndauga na ngakurora and I become non judgmental na ndigukunia ndi mundu and you can imagine ndainuka muci ndikunia muthuri ni menyire
koguo ndenda ona ithuĩ maũndũ marĩa rĩngĩ tũgeragĩra koguo nĩkĩo as counselors as pastors nĩ tũkorwo na support supervision kakora pastor ngambũra rĩu niĩ pastor rĩu haha na ndaigua ta ngũraga mũndũ ndĩ mũndũ na nĩ ngũraga mũndũ rĩu nake agakĩndara na capacity yake tondũ tũtiganaine koguo rĩ tondũ kĩũndũ kĩu ona nĩ kĩanduga nake ũrĩa nake egũkĩte kũhona tondũ nĩ arona nĩ arahĩtĩria mũtumia wa mũthuri ũrĩa atekũmenya mũthuri ũcio mũtumia ũcio ahĩtĩria nĩwe koguo rĩ maũndũ maya mekuo wahu they are there no kĩrĩa gwĩkĩte rĩ matiaragio manĩrĩirwo wathiĩ kanitha pastor matũheaga cia gũthiĩ na igũrũ matirĩ matũra gũkũrĩa tũgũikara thĩ nĩkĩo twĩhaga tũmenye tũgũikara atĩa na ironda icio ngoro icio nĩcio tũkire kũhonia na nĩkĩo niĩ njugaga atĩrĩrĩ ndĩ pastor Ben wa Mĩgate na nĩ ngwenda kwaria na mahingũrĩtie maitho ũguo wega nĩgetha mwĩndoreria nyone wega niĩ njugaga atĩ andũ nĩ merwo maũndũ ma gũkũ thĩ ĩno tondu iguru ni guthie tugathie na iguru ni kwiriru nikuo tugathie gukorana na Ngai na tondu ni gukagoka tugire o haria kende tuikare tugaikara no thino turaikara na ciana na andu na athuri na atumia na anake na iritu na kirindi na thirikari na ndagitari na mawakiri ni kurabatara mundu eciria andu aria ndiraikarania nao ni amuthemba uri ni wathikiriria nigetha oko ni muthuri na mutumia nie njiraga andu na nie ni ngucokera ringi ati na ndanaria nginya kanitha-ini ati umenye mundu uyu wahikira kwa ndu kana ni magurukaga na ndu kana cio ni baba wao agucitie kirari tondu no akoro niho ringi wira ukagira biu niho ahotaga kurutira wira riu we ukoro nawe kirari kiria kio imanirie nawe oguo wathikiriria nake uyu nake ri mamu wao nake ni ari gacotia koragwo nako ka muthemba muna tondu angigia ciana ni akoragwo na thina wiho wa meciria ni kuri murimu ukaga ni undu wa mundu kuigua ruo muno riu umenye ringi uyu tutuikana nake ni agaire gathina kariku gathina karia uguo andu makindu ni mendagwo magiikarania ri maikaranie makimenyaga atiri no cemanie na mathina ta maya na ni wega kwiraga andu atiriri kihiko-ini njiraga andu matige kuhenio na ni njugaga ni ndahonokire 1992 niguo ndahoirwo na ndari mundu mugima mundu ramenya uria niguo ndahonokire ni ndi muikara nguthi ino ya Ngai thikiriria ngwire na ni ndaturirie maru handu nja gwatata witu njoro niguo ndaturirie maru ndaigua uria maria kiugo kia Ngai na muthuri wokite kuo wa kanitha wa Full Gospel hau niho ndahonoke na ndarerirwo muno ni ahunjia ega ta muhunjia uyu witagwo nginya Benson Kagai Ngai akurathime na guturie riu ri ndenda kuga atiriri andu hindi ria mahikania ni magirire kwirwo wega tito ria tweragwo mbere-ini nie njiraga andu ni kuri na muoyo na ni kuri na guku thi na ni kuria gutie mundu we tugacoka ri exactly riu nie nderirwo atiriri ucio yagoka ri ni nderirwo kio guikara guku thi miaka igana ni ndarĩrio ria guikara guku na thina ma uguo turaiga guilt ri thomithio ria guikara na ni nderirwo ni kuhonoka na muoyo no gatagati ka muoyo na kuhonoka ndierirwo maundu maria gucemania namo magucambio makumenwo magukirirwo magucemanagia na andu mena mathina ma micii ona ndieritwo ati ni ngatuika muhunjia eniwe we Ngai niwe wanjitire na anjita na nie ngitika no horo ucio ukoragwo thiini wakwa wahu ni wega andu merwo atiriri ni kuri mathina magiaga kuo mandu magakorwo ringi kwi mundu wirwo atiriri mutumia uyu waku ringi kwi undu agakwira atari era mundu ugetikira tondu mwatuika urata muno muthuri uyu hena undu agakwira atari era andu ao no to ni akwira umenye ni atuika murata waku na nikio giatuma koguo na njira nguhe Pastor Ben mundu aikaraga eharirie he kiundu mutumia wakwa ni wega muthuri uikarage ukiharagiriria atiriri ugatigia rumu hindi njirige kwira andu hiki-ini kanitha-ini ngimera atiriri mutanamba kuhikania biu murikia ri murikire ndo-ini giki gitagwo gia courtship ambaga ukaruta photocopy ya ngoro yaku ukanengera mundu uria ugatiga kumunengera ngoro yothe nigetha akuraga ngoro akoraga photocopy utigwo na ngoro iria original to ni ugwati munene muno akiuraga ngoro yothe na ngoro ni igiri gutire ngoro igiri ngoro ni imwe ta kanua riu ngakira andu atiriri na nyendaga kumera ngwateirie riria muraikara guku thi ino iria muraikara guku thi ino menya no muri hingicana menya ni kuriko na mathina menya mutumia waku ni uri muthondeka wega ni ariagira atwe gukinya gwa gakinya tarenyuka no akerorerwo ni arume ndukana korwo wina thina na maundu mariku muthuri waku ni uri muthambia agacuke ringi ona muonie kuria magego mathiaga guthambirio tondu ringi ni ari thina wa gukinya magego no tondu uria wahumite na ni wabatarite muthuri ndwendire kumenya kana ni aranunga riria riu agathera ri ni akona andu maramuona you see maundu maya mekuo no nigetha kihiko gikare wega na nigetha guiltness iria ingikorwo ho yatiriri he undu ndekire na ndiri ndera mundu
muthuri werwo kaundu karia mutumia waku ekite na ndarira mundu ri itikie ni gukwenda kwenda na ni kuhona arenda kuhona muteithiririe mutumia na werwo ni muthuri waku uria gwathiite no uria mahingicanite na riu kwanja athuri matiendaga kwaria muno tondu ahota kwaria ero ni kumuririkana uramuririkana na ringi ri arenda gukwira kiundu kiria amwikire na Ngai ndathugundite agakorwo ari wocio enona athugundite agakorwo ari waku ni haria we ahanyukite eno athikiriria tondu kwi ihenya ringi riraihu arume mahanyukaga riu ri agacemania na mundu akamwika kiundu agatura aririkanaga I want to say this fiu na manangai maundu maya mekuo na andu ni mathiaga magituridhanagia ngoro no ni kuri Ngai uhonagia hindi ria woimburira tari mwiri tutocio rokire arakumburire mutumia ucio arakumburire tondu ni ambiriria kuoya ikinya ria kuhona ni kuhona riu arenda kuhona na ndenda gukwira tha ici mungicemania nake titoria atarie mbere wahu mwiri tucio riu ni ambiririe kuhona na ndenda gukwira ona kibindi giki arathia honete completely ona akeraga exactly ona akeraga andu atiriri ni mui ni ndari na thina ona agakumera ni uriku ndari na thina na ni ndahonire twaria na wahu akarithi na nderorera ibindi iria akoragwo nacio ngihona na nikio ithuĩ twĩho ahunjia na counselors we are there mundu uhetwo kĩo gĩa kũhunjia na nĩ counselor we are there mundu uhetwo kĩo gĩa counseling we are there he video ndireroreire ndirari ya bururi uriku arutwo a cukuru ndikane muronire arutwo a cukuru ri mako wanabishana ni airetu makabishana omwakarakara akahura gaka kangi kare gaika pari na iretu angi magagokirira magakihurwo makofi gakihurwo video nderoreire nginya ngitigira gatagati ni urakairitu kahurirwo and you know in a week's time kairitu kau nikeyuragire nikakommitire suicide na gagetika ya marowa gakuga ka feel ne hated gatire na maisha rege gatingiendeka rege ni ka embarrasswo riu thiini wa ngoro yakwa ngitiga ngiyuria atiriri airetu aria makahuraga ri what kind of guilt are they going through kairetu kau ri kiria giatumire keyurage ri toko haka hurirwo ri ke undu kagereire hihi ke no ko he undu kagereire na nguriria atiriri ke undu kiuru kiikaraga handu twita subconscious mind ni hari karimu kahandu thiini wa muturire witu na mumbire witu na ni ta karimu kaigagwo handu na kaigagwo tundu turia turutwo the kuma riria waciarirwo nginya hau ukinyite na kuri kinya ciana itwana guilt ya riri riria conceivirwo thiini wa nda ya nyina ndendaga kanyerio ni wa kuripo kana nona mwana ucio ri aciarirwo na ena kiundu kiu kia ndendagwo koguo ri guilt yo ri ona ke understandaga kuria ringi mwana uyu ri he kindu yani marakara maiginitagwo ni maraka koguo hindi ria embarrassirwo na akihurwo ri niki arakarire na akiona no eyuragire na nikiona na tigo ucio ni aingi muno mareyuraga aingi muno meyuragite na andu aingi aria meyuragaga ri meyuragaga ni undu wa kiundu kia riri ithuĩ tũgatiga tũkiuga atĩrĩ pastor mũgima akeita mũthuri tũrayuraganiria nĩkĩ no we nĩwe ũĩ kĩrĩa arageragĩra aya nao mekire ũguo ri ndĩrenda rĩu ũguo woria ndĩrenda wone atĩrĩrĩ andũ aya nao ri nĩ mekire ũguo mwari twene nĩ aita koguo to them nĩ ithuĩ twa contribute ona nĩ ithuĩ twamũragire the same case na hani wega kugo guo hindi ria kuonaga muici anyitwo tauni ri I don't advocate andu maiye na magane ungigakora muici akiuragwo aiko ina thamiri ĩmwe maita maingĩ na ndũngĩhota kwĩrorera aiko ina thamiri ĩmwe no mũndũ ũtarĩ na thamiri ĩmwe ri ona nĩ ũmwe wa mbere wa ihiga no mũndũ ĩna thamiri ĩmwe ona ũkuaga ũkenda kũmũthara nĩkĩ tondu undu ucio ngiaga gwika uguo ugutura kuria riu naiko nĩ ingĩekire ũũ naiko nĩ ingĩaririe na riu kiundu kiu ri nona we nduma na guilt no wareherwo mehia ni andu a tauni makihura muici koguo wakuithio guilt ni andu ariku koguo nikio njugire andu aya ni marabatara kuhona na bururi witu ni urabatara kuhona ti mundu umwe urahona bururi urabatara na bururi kwanjia kuhona kuma na mĩciĩ muci setup ya muci muthuri mutumia na ciana ciake kana ni mutumia na ciana kana muthuri setup iyo iria itagwa ni family setup ni twagĩrĩire kuhona tondu ndreciria thĩna ũyũ urona tukiuga ri ti haha wanji ithuĩ tuonaga maciaro no root kũrĩa tũtiũĩ nĩkĩ gĩathiĩte na mbere nĩ tondu rĩngĩ ri wonaga ngĩbehave kaũndũ ama kansara no rĩngĩ he kaũndũ behave agokarora ni pastor no tamrai surely pastor ũyũ no wabiũ
koguo tuturaga riri tujanjaga bas pastor no tondu riri no korwo riri he kaundu we athie kagirira katuraga matura makururanitie nako marehanite koguo as much as ahonokete akaigua tangithie guikaraga iguru hari undu uturaga umwiraga uri o guku no ni wekire na ugatura kuririkanagia na haria tugire atiriri ati ikinya ria mbere ya uka kuhona ni mundu kumenyena kiria the same case mundu kuhonoka amba kwimenyena na ona mundu kuhonoka ndoka ati pastor igani arahunjia ndurie maru ni hari kaundu gako gagikwira ni kuri utarona platform ya kumenya ni kuhonoka no ni hari kaundu gako gagikugucia ukaigua nduramenya biu niki kiragucia na nikio koraga riri ona ukore crusade haria bara na nguto twarana nae no nyone nje andu ni moke mutu ukone ndahiuka urigo uyu ndeto ici eciririo haha ti hau giturite kingururitie koguo ni turabatara kumenya atiriri mundu ugwa behave ri why na nikio tugaga atiriri thini wa pastor kana counselor ri kana mutarani oro wothe ri ni ari maitho mangi twitaga third eye wahu no ngoro ri uguo tukiario nduranjira no ni ngoro korora ukamenya uyu kuna kitu inaendelea na nikuringana na uge wakwa ria Ngai ahete nionete no ngere aca ndionete kuringana na uge ria Ngai ahete ri ni ndithie handu njethe njira ciakwa tondu turi njira tondu tweterera andu makerehe counseling ri pastor tweterera andu magoka kuhunjirio mahonoke kanithani nikio muthia bara kurehe crusade tondu kuri andu matagoka ku kanitha kuri kiru umuthi uturoka TV ni teno nigetha twire andu atiri kwina undu ungi tondu riu ri aingi ona matiwe gwe kindu ta kiu na aingi mathiaga gutarwo na kuwisagini ati ukigia mwana tigana nake ati riu igatete gwigatiriri ni ndathire na nja tondu muthiru wakwa ni athiete mutumia ndirahoya na kakanja atiriri ucio akiri undu riu ndu ndenda wone utara ndo exactly so undu ria wehone riri ona ugithie gu confess ri menyora confess rau so uhoro wa tondu ngwa ndireciria atiri story ndakonda heana aya gukorwo god forbid nginya ya mahuri kaire tukaya ri heo mo kinya handu kinya yurage tondu he handu kinyaga guilt ni wega gukira ukona handu ha guturaga nayo ri I better kill myself eteherere andu aingi aria wanakora megerete ngero ni mari karugano makoragwo nako na ni mari maundu makoretwo mekite na maundu macio makamahatika muno na makaga mundu mangira tondu uria mangira ni maretigira gucambio na andu ni metigagira muno gucambio na reke ngwire ungitigira gucambio ndungitura thi mundu acambagio wacambio kiundu giki andu mamba kwaria horo waku hinda-ini riri hagoka kiundu kingi andu makambia kwaria kiu na nikio mutigaire Jane Queen Jane igire atiriri mekwaria muthenya gwakinya utuku makome riu wega ni atiriri reke undu ucio warie na toguo Councillor Joyce oiga ni kurabatara muno urori atiriri no urathi kwira tondu kuri andu angi nao ngira riu makona ori ni otumemerekia matingireka nginya uhone na njira iria yagirire so tugie atiriri ni kurabatarania Ngai ateithie andu aria metitwo na mwito uyu makorwo ni andu mena ungai andu mena umundu andu mena tha andu magiri ni kumenya atiriri ni andu acio moka nigetha mama reconcile na muturire wao na mama reconcile na Ngai ni mathigiriria tondu muturire ni urabatara atiriri I have to move on nigetha mundu endaga ature haria ri na ndakana kinyirwo ni kwigera ngero agire ni kuonio atiriri towe kwana hanika maundu ta maya no ndu ria mwega no kurekia uthie na mbere no andu kana cokere tondu gucokera ni kungituma ngoro yaku igie na thi igie na thina njugi o ni wega mundu aikare akimenyaga atiriri oko kwina undu wekite urerorera tha ici okuru kwina undu wekite na ni uiguaga ni ukuhinyiriirie muno na ni uiguaga ndungihota kwira mundu ucio mwihakuhi nake etha counselor mwaranirie nake bas na tukiuma haha Pastor Ben mukuheana namba cianyu just in case tondaririkana nginya he hindi mutumia anjiri atiriri ni wahu ndathire handu to ndiai na mbeca cia gutumwo ringi ya wigi hake wigi kaigereirwo hau kiari githaka ningi na tondu ndire ni rekenjie no njiguaga uru njigua ndi na guilt tumaundu ta tuguo guo riu ndi ndatiriri tukirikiriria ndienda twaririe andu aria makosaga ria ngi matuike na guilt tuge atiriri mundu uyu ukosaga mundu uyu ungi ehie muthuri uyu wathiri akinyitana ri ni abatie kwirira mehia make na mahitia make tondu ni oi andu aingi ona aria makoragwo makiripa na for your information makoragwo maharukitwo ni roho muru wa saitani wa kwiririria kiria gitagiri ni kwiriririo niwe tondu kiria areririria ri ena kio nyumba
kana no ahote gukora mundu mugima amwire ndina bata nawe maiguithanie no akanyita mwana kana akanyita onoko ringi ni mundu mugima amunyita kia hinya gwenda kuga u tiga maundu macio matiagirire na maundu macio nimo manatuma Ngai arakare agakinyiriria ruciaro rwa mbere na rwa kene rwa gatatu na rwa kana kirumi giake ni undu wa maraka hau ru ndaria ta muhunjia no riri ni gwenda kuga atiriri nake muthuri wana cause andu moragane kana mundu oro wothe either ni mutumia kana ni muthuri wana tuma andu moragane ni gwira gukwira atiriri wimenyerere muno tondu thakame ingeitika thi itari wihia ihitie Ngai ni arihanagiria ni gwira kuga atiriri ni wega twimenyerere tuikare andu mena mitugo miega andu matangiagana andu me tungirorera rucio tuone rucio rwega na rucio ruthaka na matuko-ini macio matene thiini wa Gikuyu gutiari na kuragana uguo uragani ukite thiku ici na ni gwenda atiriri andu ni memenyerere matige kuragana tondu kuragana ti kwega kana mitugo to ya kunyitana kia hinya tondu kunyitana kia hinya ti kwega na njugio thirikari yothe kwanja ya bururi witu ni metikire ku embrace na kuyukia counseling thiini wa mathukuru ona thiini wa program ire mangibanga ni metikire andu maririo biathe fasihiana namba yako ya thimu njitagwo Pastor Ben wa Migate namba yako ya thimu ni 0716 36 7777 kifugo mugwanja imwe ithathatu mugwanja thiini wa YouTube Pastor Ben wa Migate official. Thank you. Thiini wa Facebook Pastor Ben wa Migate. Asante. Councillor Joyce tukirekereria aririe tu mutumia ucio ngoro yake thinikanite araigwa ta atari kindu athikana maundu maria nekirwo akaigwa ni agite kene ucoke tuhe namba yaku. Ngwenda kwariria mutumia ucio ndimwire atiriri mutumia mwiritu mundu o wothe wa musiriga wa Sara njuge atiriri undu ucio ni wekikire wa mbere twambe ambe etikire undu ucio ni wekikire na ni aguraririo na riu ri kuguraria mundu ungi tondu kuri andu angi nao riri mathia makerihiria ona kuri ona arumi amwe aria maripanaga ri matiripanaga tondu ati ni kuripana ni tondu we ni acondomaicirwo ri nake no nginya eke atia na nikyo njugire hari maundu makinyia matona atari kiroho kiundu kiraguca na ndimenya guria guthiaga ni tondu ukoraga atiriri hari mundu uripagwo ugakora kinya mwana ni aripirwo stage nya ni aripirwo mugima ni aripirwo ugakora mundu ucio kuria athie ni aripwo yani maundu ta mariko uguo mutumia ndenda gukwira atiriri kana muthuri uyu wana Sodoma icu kana muthuri uyu wanagererio kiundu we uigua ngoro-ini yaku ni koragwo indihie tamba we ikinya ria mbere itikira undu ucio ni wekikire na ndungethario tondu ni wekikire koguo ri ni wega kumenya maundu mau mothe na gwitikira kuma hau nigetha we ikinya ria turita ria witikio ukone uko tukore tuorie ciuria tuguguteithia namba ciakwa njitagwo Joyce wa Mora namba ciakwa ni 0713 238 411 0713 238 411 na ngirikia hau ni nguga atiriri namba iyo yakwa ihuthirwo na njira njega muno nyendaga muno SMS na SMS cino horo wana kuhonoka we na mahoro we no honoku Facebook ndetaga Joyce wa Mora ungiingira kuu ni ugukorwo uria tukiaragia ni tondu tukiri o andu twatengerania na producer so thank you so much ni ndwa gwitikira guka o uguo bure gututeithia ngoro nyingi nginya murathime na muongerere ugi until next time tuonane. Thank you. Aya nĩ ngatho mũno mwĩroreri wa Divine Network TV kũrĩ mwena wa USA gũcokeria ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũtũhe mathaa maku gũtwĩrorera. I hope harĩ o mũndũ wateithĩka ngũrehete counselor oro ũndũ ũmwe na pastor makorwo makĩteithia ngoro ĩyo yaku ngehoka atĩ ka guilt kau ũtũraga nako at least nĩ wamenya kĩhonia arĩria mũndũ na ũmenye nũ ũrarĩria na mũno makĩria hoya Ngai agũteithie tondũ marĩa marema mũndũ Ngai ndaremagwo. Thank you so much for watching. Kindly comment down below twere hari kaundu uracafa nako he guilt uracafa nayo ni wateithika comment down below ni ngorwo ngimenya na please angikorwo urerorera na subscribe ite subscribe no hinyaga kegere kau nigio hindi ciothe turekagira video at least ni rihotaga gukorwo ukimenyithio. God bless you and until next time bye bye. Ni jitagwo Wahu wa Kareithi. You are watching Divine Television Network USA, a place of hope.